Muthiga ni ta my brother na turetanaga my brother na maundu maria ringi mekagwo wana-ini ni twikite maundu maingi muno na Muthiga. Tuthiete kundu kuingi, ni tugereire kundu kuingi, ni turomanagiriria maundu-ini maingi na no njuge ati ithie riakwa ria mbere ria Nairiobi, mundu uria wanyumiriirie hatari na muciari ni Muthiga. Twendirie tumitu twari guku uguo twa ngano kidogo uguo, tukiona fare hindi yo haria gakira harihagio ciringi 70, tukihenia nduguta ndangĩririkana na tukihenia my sister ũngĩ wetagwo Wairimu, tugikira haria gakira tugithie Nairiobi. Twathie Nairiobi haria taumeire ngari, aria maikaraga Nairiobi ni moĩ gĩuthi kĩrĩa gĩtagwo shikapata potea. Twakinya kũu tũgĩthaka gĩuthi kĩu na Muthiga tũkĩrĩo mũno kĩrĩa gĩothe twarĩ nakĩo, o nginya atĩ tũgĩthaka mũthako wa mũico kanjũ igĩũka igĩtũhũra mũno, na twathie twakorire irũngũ wa Gacoka nĩguo tũmwĩtaga gũkũ na noguo agĩtagwo, githĩ tiguo? Twakorire irũngũ wa Gacoka haria ha Koinange, agĩtũtwara kamũkawa karĩ haria Riverside getagwo Stewa, agĩtũgũrĩra irio tũkĩrĩa tũgĩcoka tũkĩinũka na ndora magũrũ, tondũ ndangĩatũgũrĩire irio na tũmwĩtie hĩ. Rĩu mwanake ũyũ ndingĩhota kwaria ũhoro wake, ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho kwa niaba ya arata ake othe arĩa mokĩte gũkũ. Kwĩna aini, kwĩna ahunjia, kwĩna aciari, kwĩna arata aka Wangware, a Gĩtarũ, kũrĩa guothe mũkĩte, thengio na Ngai wa muoyo mũrathime na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ihinda rĩu aratũhete tũikare na Joshua. Ngai wa muoyo mũrathime mũno.